Cieko cia wikinaĩ wa andũ kũbunjĩrwo manyũmba nĩ nyitĩte thing'a matũũra-inĩ ma mũhuro ya Murang'a. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kũrĩa Ekuirwo a ũici maraikirio ngono magĩtabania ũici mwena wa Gaichanjiru. Ekuirwo aya maraikirio ngono nĩ maabithaa a borithi kuma ceceni ya Kabati hĩndĩ ĩrĩa marageragia gwĩthara. Kuringana na OCPD wa gicigo gĩa Kandara Wilson Kosgei, nĩ ugĩte Ekuirwo acio nĩ marahithũkirio na cuma ĩrĩa marahũthagĩra kubunja mĩrango, o ũndũ ũmwe na ngari ya kukombora ĩrĩa marekwĩrwo nĩo maratabanagia ũici nayo. Wali respond kwa hiyo distress call na kwa ukweli walipata hili gari ambayo ilikuwa na wanaume wawili, mmoja anaitwa Samuel Mwangi Kathoita, ako na miaka 52, na kijana huyu anaitwa Remi Washira Kathi, ako na miaka 28. Oho nĩ ugĩte ica ikuhĩ nĩ maraikirie ngono 14 akuma bũrũri tũrigainie wa Tanzania taũni-inĩ ya Kabati, arĩa maraikaraga kuo magĩcirĩrio nĩ maranyitaga itemi harĩ gũtheremia ciĩko cia wĩkinaĩ. Illegal immigrants 26 hapa Kabati peke yake, kutoka Tanzania na Rwanda na Burundi, not Rwanda, na Burundi. Na walijaa hapa police station hii. Tuliita watu ya immigration, wakafanyiwa vetting vile inafanyika. Hawa watu hawakuwa na documents zozote. Na hawa watu sitaki kutaja kusema kabla fulani ni kutoka nchi za jirani. Hawa walikuwa kwa nchi yetu, hawakuwa na document yote. Ndiposa tukaita watu ya immigration na tukawasafirisha. So Kosgei nĩ orĩtie aikari manyitanĩre na thirikari yake nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩa Kandara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.